Ministeri na maabitha nene a ruhonge rwa kurogota igoti rwa KRA mariratiri-ini ya munene wa thitango cia muingi guku nake president agikinyereria gutire mundu gukinyithio thi angikorwo ni arite thithino ya Kenya. Thirikari kuria muingi uri utari mutare kwaga kugia na hahu guku gukiongererwo mathaa ma gutarana matauni-ini matiganite kuma thinacara cia kiroko nginyagia thaa 4 cia utuku. Family imwe kuma Gatundu ya Rugongo kugumirwo ni ndutu iria imareheire ruo na ukia munene. Na onjoria aria mahereirwo mwena wa Githurai kwambiriria gwicokaniriria kiwira na njira ya gwaka ibanda ciao ringi.